Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ngai we mohihi, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai
ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Magitwarwo Babyloni
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. matu-inĩ na hinya wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ na mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova mehithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Turuwirire rucini ruru ni tondu ni uritha. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uritha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menye no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiundu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria ruru ruru Mwathani. Ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi. Nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku. Ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na ndukae Ngai kigongona kiama torio turaga muoyo ndukae kuriganirwo ni nie. Na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Tukiambiriria tungata wa muthenya wa muthe twi moko-ini maku. Ndetiganiria hariwe Mwathani. Itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira.
itikira tu kuhuthagira ta kindu giaku mwathani Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane githima giki niwe wenjete aria mari nyumagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mari cieraga ni mari tigaga kuhuna aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni mari giaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka kiugo kiria kiri ugitiri kiugo kiria kiri uhonio kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio we uyuritwo ni tha ni thengio we uyuritwo ni utugi muthenya wa muthe twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kia ma tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa muthe tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa muthe tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu kigongona kia matwi moko-ini maku tuteithie ututongorie maundu-ini mothe we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mihianano Ngai iria uthuire Ngai iria itaragia icio tutikuinamirira tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we niwe Jehova Jire we niwe Jehova Nisi we niwe Jehova Lava we niwe Jehova Sidikenu we niwe Jehova El Shaddai we niwe Jehova Shama maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru we niwe Ngai uria twiriragiria we niwe tuguturira Jesu muru wa Ngai uria wa iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wa iguru muno ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri we mwene thayo we mwene uhotani ni ndakwambararia rucini ruru we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire ni wega Jesu kigongona githeru ni wega Jesu kigongona kia matu-ini we muthinjiri wa thinjiri Ngai wakwa munene wa nene ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru ni ndagutugiria muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uratoririe gikuo na kwa ngoma we uratoririe mihianano yothe ritwa riaku rirotugira we uturite utoranitie thino ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia ni ndakunenehia muno Jesu witu ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno mutheru wa theru ritwa riaku ni inene na ni riri hinya ni ndagutugiria muno rucini ruru ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithuĩ itikira gutwarana hamwe na ithuĩ itikira gututhikagiriria twakaya twagwita twitikage nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya na we ni tuiguaga no gatuthikiriria ni ithuĩ andu aria umbite na moko maku ni ithuĩ andu aria ehia mari muhuro wa riũa no ni tukui ni tukumenyete na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe Ngai twi moko-ini maku rucini ruru twi moko-ini maku Ngai witu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti tongoria meciria maitu ariwe twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka twaciamura na mwaki wa roho mutheru mirino itu ni hekalu yaku no ndikaga uria gukenagia tuiguirire tha mwathani nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku igacire na ikinyanire wega-ini waku twi moko-ini maku Ngai witu tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu
tutongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri mena Reverend Richo Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari
kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Mũtugi maũndũ-inĩ mothe na tũtiĩtigithĩria kuuga ũrĩa tũroiga na tũtiĩtigithĩria agwĩtĩkia Ngai na tũtiĩtigithĩria kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna, it is well, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkoretwo tũkĩhoithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ na no wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na no wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai tondũ tũgũkoretwo twoiga imeni na gũkorwo mũndũ igĩte imeni nĩ kuga gũtuĩke ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ ithuĩ na tũtingĩhota kũmenya kũhotwo nĩ taki. Kĩrĩa tũgwĩka no gũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kuongerera wĩtĩkio mũingĩ mũno nĩ tondũ njĩra nĩ nyingĩ mũno iria irageria gwethwo kũhingwo gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. No tũgũthiĩ na mbere rĩngĩ na no gweterera thimũ yaku rĩngĩ tondũ tũtikuma mũtambo-inĩ, tũreranire tũtikoime mũtambo-inĩ, tũhane andũ aya andũ megwĩtwo a Jordan na Jerusalemu, o matioimire mĩtambo-inĩ, ona maũndũ moka matioimire mĩtambo-inĩ na matiagire gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wetĩkĩtio nĩ Daudi, matiarũmĩrĩire mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bikiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana na no tũkuga ũrĩa tũharĩrĩirie kuga, no tũkũigua ũrĩa tũharĩrĩirie kũigua, no tũkwaria ũrĩa tũharĩrĩirie kwaria tondũ no tũgũikara tũkĩgathagĩrĩria ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ kĩaragia ũtugi wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ tondũ ndũgĩcenjagia kana ũgakĩgarũrũka. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ mothe. So guo Ngai amũrathime na mwĩke wega
na mwitikire tunyitanire na tunyitane muno uhoro-ini wa mahoya na tunyitane muno uhoro-ini wa witikio twitikie Jesu witu ni muhotani na twitikie Jesu witu ni aritha Jesu witu ni mutugi na twitikie Ngai uria wi iguru muno na twitikie ona rira nario ringigeria kunyitwo migwate ritinginyitika tondũ ria Ngai witu na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na ni wega kwi Ngai ni tondu wa tha ciake wega ni gukiririria no gatwika mundu wa gukiririria ugatiga gutwika mundu wa gukua ngoro ugatiga gutwika mundu wa kurwo ni hinya ukagia na thayu ukagia na gikeno kia Ngai no kagia na gweterera Ngai no kaga guthangania tondu rugendo rwa matu-ini ni ruritu na nä rå rä mbara ciaruo no Ngai witå nä må hotani maå-ndå-inä mothe tå gå thiä na mbere yo wega ndagä ka ici itigarä te na kiugo kä a Ngai kä mwe nä gä tå ragia må ndå muoyo na tha cia Ngai witå tondå nä itå kinyä rä ire na nä nyingä nä ndä retäkia thayå wa Ngai witå å rä igå rå ritå å guo karibuni sana rä ngä mahoya-inä ma hwainä twä nawe niä Bishop John Githire kigongona-inä gĩa Theophilus TV tå kä thiä na mbere na å horo wa mahoya ma hwainä na tå gä tä kia bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate no nyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ moko maiti thakame ũnyitĩtwo mĩgwate nginya makanitha-inĩ nĩ manyite mĩgwate nginya mawabici-inĩ nĩ manyite mĩgwate tũgakorwo twĩ umbrella-inĩ ya andũ matarĩ na tha twĩ umbrella-inĩ ya andũ matetĩkĩtie Ngai wathiĩ makanitha-inĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ tondũ ũcio nĩ mũgambo ũrarakaga andũ matiendaga kũigua ũgakora chairman wa kanitha nĩ ngĩ na ararikuruti anake a yuthi gũkorwo me ngĩ noguo nĩguo kũrĩ wathiĩ kĩgongona-inĩ ũgakoraga bishop taniĩ nĩ ngĩ kana apostle taniĩ nĩ ngĩ kana hihi evangelist taniĩ nĩ ngĩ no gatagatĩ-inĩ ka handũ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai anake arĩa marĩ yuthi-inĩ nĩ kũmerirĩria ndĩramerirĩria ngamanyita mĩgwate bũrũri ũgatuĩka wa gũthaha bũrũri ũgatuĩka wa gũtethaha no nĩ ndĩretĩkia kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ wa kwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe ũguo rĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda thĩinĩ waku nĩ ngwatanĩro njega ngwatanĩro ĩtagwo ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ na roho wa guoya wage thĩinĩ witũ roho wa gũthangania wage thĩinĩ witũ roho wa kũng'ong'ora wage thĩinĩ witũ na roho wa gũkindĩria tondũ roho ũrĩa ũkoragwo rĩera-inĩ ũkoragwo ũrĩ ũhana roho wa gĩthagathago na andũ aingĩ arĩa mahũthagĩra rĩera arĩa mahũthagĩra social media mũno nĩ makoragwo na roho ũcio wa gĩthagathago na ũkona ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwagĩa na kaũndũ kau kagĩa ũkona mũndũ ndangĩkindĩria ona mũndũ ndangĩthiĩ maru-inĩ egwetha handũ hangĩ ha gũthiĩ thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai nĩ tũkwambĩrĩirie wĩra na wĩra ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo na wĩra ũyũ no nginya ũgacĩre tondũ wĩ part and parcel kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwainĩ na ndĩretĩkia tũtikũbĩrwo ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mũhotani mwathani arogocwo mũno nĩ ndĩmwendete na mũgĩage na hinya na mũtikoragwo nĩ hinya gĩagai na thayũ nĩ tondũ wa Jesu Kristo na maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa thingu no ĩndĩ Ngai witũ nĩ atuĩkaga mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe na tondũ andũ aya megũtũgeria roho ũyũ gũtũgeria mĩrimũ-inĩ wage gũtuona ũtũgerie mathĩna-inĩ maya wage gũtuona ũtũgerie maũndũ-inĩ maya mangĩ wage gũtuona ona rĩera rĩrĩ rĩa Jesu witũ tondũ nĩ rĩera rĩa Jesu witũ Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia no egũtũhotanĩra thĩinĩ warĩo na atũhe bĩba na atũhe gwĩtĩkĩrĩka na andũ aingĩ magarũrũke na maigue mũgambo wa Ngai muthenya wa ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa 2 Samuel thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20 na tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Seba wa Bikili Mũbenjamin na tũraigua arĩ mũndũ mwaganu na nĩ ahotaga kũgarũra andũ meciria nĩ ngwenda ũcokie meciria maku na thutha na ũrũgamie ngoro ĩyo yaku hau ĩrĩ wambĩrĩrie gwĩcũrania nũ mwaganu nũ ũgarũraga andũ nũ ũtũmaga andũ moime wega-inĩ wa Ngai nũ ũtũmaga andũ marume mũthamaki nũ ũtũmaga andũ morote mũthamaki nũ ũtũmaga andũ mage kuma mũthamaki thutha nũ ũtũmaga andũ
ngwiciria riu nwanjiriria kugia na undu ucio. Ngai witu ni atuteithie tondu ni ndimwiraga kaingi na kaingi mundu e wabici ni aheo gitio kia wabici iyo ari, ni aheo gitio kia wabici iri ari, nigetha tondu ni Ngai umwitikiritie kwa ihinda inyinyi arute wira wega, arute wira uru, ni akorio ni mwene hinya na ni akorio ni urio muhete rutha gukorwo e wabici-ini iyo. No Ngai witu ni tugitikitie Ngai na tukehoka Ngai na tukamenya Ngai uyu ni egwika maundu manene na motugi. Ira turakinyirie kamera-ini ga gatatu na ndiramwira kamera-ini gaka ni tukurikarika na ngwiciria nikio Diamond irarua na ithui na Ngai witu no mwihokeku tondu Jesu witu ndagire gukinya mutharabai-ini na ndagire ona kurikirio uria athinjiri Ngai mabangite ni marikirie, no nake atuikana agituikana oigire wira ni warika na akiuga wira ni warika uria aratu magiciria ri meciragia ni wao, no wigire wira ni warika uria aratumitwo ni ithe Ngai oke arute. Ngai witoro tuteithia muno na gatuheaga roho wa tauku. Twi thiini wa 2 Samuel chapter 20 verse 3 na tutana thoma twambe tuheo rwimbo rumwe nigetha mwithagathage tuingire verse 3 na Ngai witu ni mwihokeku. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru
gatuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen. Muthigari uria mwega ni urirũagĩra uthamaki wake akaũrũĩrĩra ũtukũ akaũrũĩrĩra muthenya na ithuĩ tũkũrũĩrĩra uthamaki witũ wa Jesu Kristo na tũrũĩrĩre bũrũri witũ nĩ tondũ wa tha cia thuri na atumia na anake na airĩtu nĩgetha tũmaingĩrie kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo, kiugo kĩrĩ ũhoreri, kiugo kĩrĩ ũrutani mwega, kiugo kĩrĩ gũkindĩria na gweterera na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20 tũrĩgĩte nĩ tũgũthoma kamũra-inĩ ka verse 3 na tũroiga nĩ tũkũingaingĩra hanini na nĩ tũkwamba tũthome nĩgetha ũigue. Na rĩrĩ mũthamaki Daudi agĩkinya gwake mũciĩ kũu Jerusalem nake akĩnyita aka acio 10 thuria ciake o acio atigĩte maikaragie mũciĩ akĩmahingĩrithia handũ mwanya na agĩgĩathana atĩ maheagwo irio cia kũmaigana no rĩrĩ ndacokire gũthiĩ kuonana nao na tondũ ũcio magĩgĩtũra mahingĩirwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa makuire magĩtũra oro ũguo ta marĩ aka andigwa. Ngai witũ arohewo goci mũno. Nĩ handũ hakinyire mũthamaki ũyũ Daudi agĩcarenda waganu wa thĩ, agĩcarenda atumia arĩa aigĩte marĩ thuria ciake. Reke tũhũthĩre kiugo thuria na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũnyita. Akiuga andũ aya rĩ tondũ ndikwenda kũmagerithia ngero ta mũthamaki rĩ na ndikwenda mone ũru rĩ niĩ nĩ ndohoka ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Sheba wa Bikiri nĩ watũmire Daudi agĩe na meciria mega na akĩhingũka maitho akĩona ti ihinda rĩa gwĩkenia na atumia, ti ihinda rĩa gwĩkenia na thuria, nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ mothe thĩ. Akĩoya atumia aya agĩthiĩ akĩmahingĩrithia na ndiũĩ kana athamaki aitũ no makinye hau, agĩthiĩ akĩmahingĩrithia thitoo akiuga andũ acio nĩ maheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndiĩcoka kuonana nao hĩndĩ ĩngĩ, ndiĩcoka gũcerera thuria ici hĩndĩ ĩngĩ. Mwĩrĩ ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũgĩtigithũkania na ũmaraya, ũgĩtigithũkania na roho wa waganu, no nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinyire akĩona no kũgĩa na mbugĩrĩrio kuma kanua-inĩ ka andũ amwe arĩa atĩĩte mũno na andũ arĩa eciragia ta mangĩmwĩka wega, andũ arĩa eciragia ta mangĩmũnyitĩrĩra, akĩona nĩ mamũgarũrũka na akĩona nĩ mathenga raini-inĩ yake. Akiona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ ũrekereirio nĩ Ngai wa kũherithia meciria ma mũthamaki Daudi ona wa kũherithia bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai witũ atĩĩwo. Na mũthamaki angĩyaũra waganu, mũthamaki angĩyaũra ũnyui wa ndibei, mũthamaki angĩyaũra roho wothe mũũru aũige thitoo, Ngai nĩ aharũrũkaga bũrũri-inĩ na ageka maũndũ manene na akaruta wĩra ũrĩa arenda kũruta, tondũ iburi rĩrĩa ithuothe tũhingĩrĩtwo twĩhumbĩrĩte narĩo nĩ rĩa mũthamaki witũ baba witũ wa bũrũri na Ngai amũrathime. Na ihinda rĩgĩkinya Daudi akĩona nĩ ndanoga nĩ roho ũyũ wa ũmaraya, Daudi akĩona nĩ ndanoga nĩ roho ũyũ wa ũnyui wa ndibei, akĩona nĩ ihinda rĩakinya ndĩũige thitoo, njige roho ũyũ wa ũmaraya thitoo, na arĩa hũraga maraya nao ndĩmaige thitoo, no njathane tu maikare kũraihu naniĩ, maheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, maroragwo wega o nginya rĩrĩa
magakua no ndire hindi ngi ngacoka kuingiria mwiri wakwa waganu-ini. Ngai akiririkana Daudi na njira ya magegania, Ngai akiririkana bururi na njira ya magegania ni tondu wa muthamaki kwiyaura. Anene aitu aria turi nao bururi-ini wa Kenya ni meyaure uru uria mari naguo, meyaure mawaganu maria mari naguo, meyaure thuria iria mari nacio, masige thito, metie Ngai mwene hinya hinya, agarura miri ino yao, agarura meciria maya mao, atungatiri aria mari umaraya-ini, Ngai ni amarute umaraya-ini, atungatiri aria mari hiko-ini cia rume kwa rume, ni moe hiko icio cia rume kwa rume, mathie masige thito. Toguo muthamaki Daudi ekire, agithia keiga thuria ciake na akiuga ihingirwo, iheagwo cia kuria na gia kunywa, no ndacokire kuona nacio ringi. Waganu uria uri naguo uthengie thiini waku, ucokie kuria umite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na hindi yo bururi witu ni ugutuika wa kuhona. Na ndiretekia hindi yo Ngai witu ni egutuigua na ni egwika maundu manene. Kiugo giki ni kingenagia muno ati thuria ici cia muthamaki ona ire 10 ciathire ikigwo handu ciriage na inyuage. Muthamaki agiathana no akiuga mwiri wakwa ni wanogio ni thuria ici. Kai andu aitu matanogaga ni gwika uru, kai andu aya matanogaga ni kugera ngero, kai andu aya maitaga thakame matanogaga ni guita thakame, kai utanogaga ni mwiri waku kwagana. Daudi akinoga akigua ni ndanoga, ni ndanyira umaraya, ni ndanyira utharia, ni nguiga thito nigetha iguru rihinguke na nigetha Ngai egocithie na Ngai witu atuike wa kwionania. Ngai witu arotiwo muno. Maandiko maroiga atiriri ati akimahingirithia handu mwanya na agiathana ati maheagwo irio cia kumaigana mariage na makanyua. No Daudi akiuga we nie ndiecoka na thutha gucokera na thutha aria maregete uhoro uyu, ndiecoka kuri thuria ici thie ngonane nacio. No riri andu amatikwaga gia kuria na gia kunyua, Ngai witu aroteithia aria matuhumbirite na mafuri mao, na ni mafuri ma waganu. Ngai witu aroreka andu aya metaukwo, Ngai witu aroreka andu aya memenye, Ngai witu aroreka andu aya meigue, na nigetha mamenye Ngai uria turaria uhoro wake ni riku. Moyo waganu uria matutongoragia naguo, uria maturithagia naguo maria hunjia, uria maturithagia andu naguo turi atungatiri, tutigio tungatiri wa waganu, tucokie waganu thito. Twire Ngai ni ihinda ria gututheria, ni ihinda ria gutwamura ringi nigetha tuhote gutwarana hamwe nawe. Na maundu ma mothe magikwo ni tondu wa utungata wa Ngai, magikwo ni tondu wa hinya wa Ngai. Hindi yo bururi witu ni ukugia nondu wa kugocera Ngai wa Isiraeli, wa kwambarariria Ngai wa Isiraeli, tondu mundu ni oi wonje wake, mundu ni oi thiri ciake, mundu ni oi waganu wake. Muthamaki ari muthini, mundu ni oi haria aganagira, andu ni moi haria mathia kuhoera mihianano, andu ni moi haria mathia kurutira magongona mohoi wa mihianano. Andu ayo the ni mataukagwo ni maundu macio. Daudi agitaukwo kuona akimenya ni ihinda ria gucokia thuria thito, ni ihinda ria kuga andu aya mahingirwo, ni ihinda ria kuga ndikuonana nao ringi, ni tondu riri ihinda ni rigikinyire ona miaka ndigithiaga ukaigua na ni ukinogire na ni ukiagire hinya wa mwiri. Daudi akigia kinyiria na roho uyu wa thuria. Andu a Ngai reke ndimwire ni wega tugie na kinyiria na roho wothe wa waganu, na twagia na kinyiria na roho wothe wa waganu tucokerie mwene waganu, na mwene waganu ni Saitani. Wona twaucokia na kuria kwa daimono, hinya wa Ngai witu ni ukugia iguru ritu, na mathina maria turagerera thiini wamo, ihoru riria turagerera thiini wario, gutire thayu thino ya Ngai mutikahenio gwi thayu. Thayu ni ukuonekana kuri Ngai. Mundu wa kuigwe na ni igwe na thikiririe, amenye ni ihinda ikinyu, witigithukania na waganu uria wi thiini waguo. Ona Daudi ni awiyaurire, na rikia kuwiyaura, kiugo kia Ngai kiroiga atiriri agiathana ati maheagwo irio cia kumaigana, no riri ndacokira guthie kuonana nao, na tondu ucio magigitura mahingiirwo o nginya hindi ria makuire, magitura oro uguo tamari aka adigwa. Ni maikarie tamari aka adigwa. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai ni kiega. Nogio ni waganu uria wi thiini waguo, uthie uhingire thito kwa daimono, ucokie na kuu kusimu kwa ngoma, nigetha iburi ririo tuhumbirite nario rikorwo ni rikurekereria irathimo na itukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No nginya mundu uyu gwitwo Seba wa Bakiri angiokerire na waganu wake nigetha igiririe Daudi, no igiririe muthamaki Daudi. Daudi
menye ũndũ ti ũndũ wa kawaida andũ aya kũgayanio ngatigĩrwo Jordan tu na Jerusalem akiona andũ acio othe nĩ magarũrũka na kĩarĩ gĩkundi kĩrĩa kĩarĩ kĩnene gĩkĩgarũrũka na gĩkĩgarũrũka mũthamaki Daudi no kĩamũgarũrũka Daudi meciria make ndoire itakũraga andũ ndoire itakũnina andũ no oire mwĩrĩ wake akĩũhotha akiuga Jehova Jireh nĩ ndahotha mwĩrĩ ũyũ nĩ ndetigithũkania na roho wa ũmaraya ũrĩa ũratũma ũherithie ũguo rĩngĩ andũ a Ngai nĩ maherithĩkaga nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ maburi-inĩ mao marĩa tungatĩri marĩa hoyanĩri ma mawaganu marĩa mekaga mehithĩte no Ngai ũyũ nĩ atũteithie na tũhe roho wa ũtaũku na womenyo tũmenye iburi-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo rĩrĩ rĩtũhumbĩrĩte nĩgetha tũtikaingĩrie atĩ maĩ na tũtikoirĩrwo na kana tũtikahĩa nĩ riũa rĩa gũkorwo nĩrĩo rĩna waganu no iburi rĩmenye na rĩetaũkwo nĩgetha bũrũri ũhonio nĩgetha bũrũri ũyũ warahũrwo nĩgetha bũrũri ũyũ ũrathimwo iburi rĩrĩ rĩgwĩtwo Daudi rĩkĩrekia maburi rĩkiuga nĩ mwĩrĩ wakwa waganĩte nĩ mwĩrĩ wakwa ũhũrĩte ũmaraya nĩ ndacokia ũmaraya ũcio thito nĩ ndatigana na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ rotũteithia na rotwĩka maũndũ mega tũhe roho wa ũgĩ twĩtaũkwo na twĩmenye ona tũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ twaganĩire igongona-inĩ nĩ twĩkĩire maũndũ methithi igongona-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa reke waganu tũcokie thito o nginya rĩrĩa andũ aya marĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku we Ngai ũikarĩte gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mũthamaki ataũkwo na emenya nĩ wohorire bũrũri ũyũ moko-inĩ ma thũ reke anene aitũ na thamaki aitũ metaũkwo memenya mwathani na macokerera njĩra-inĩ ciaku mamũkĩrie makaya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ kũhihinya wahihinyire Daudi nĩgetha etaũkwo na emenye Ngai wakwa mwathani wakwa we ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩgocithie na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo wĩonanie na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩonania nayo ndahitha athuri aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo atumia aya ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Jehova magitĩre no mahotanĩre mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha arĩa tũrĩ nao YouTube-inĩ na arĩa tũrĩ nao Facebook-inĩ arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku mwathani herete mehia na mawaganu mao ruo ruoka mwathani rũmere Jehova magũkaĩra igua gũkaya kwao magwĩta tuĩka wa gwĩtĩka makũrĩrĩra tuĩka wa kuona maithori mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũndũ mũritũ mũthamaki wa thamaki no nĩ twakũhoya tũhũthĩrie ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu no mahe gũtaũkwo na kwĩmenya toguo mũndũ gwĩtwo Daudi emenyire na agĩtaũkwo agĩcokia waganu wothe thito waganu wothe nĩ ũcokio thito kuma kũrĩ mũthamaki nginya ũrĩa kuma kũrĩ ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arĩa nyinyi kuma kũrĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha na airĩtu a kwaya na anake a kwaya na yuthi ciothe waganu wothe nĩ ũcokio thito nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ ithuĩ turumĩte njĩra-inĩ ciaku nĩ ithuĩ tũgakararĩtie Jehova no twakũhoya tũririkane no twĩke maũndũ mega tha ciaku nĩ nyingĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha ndahitha moko-inĩ maku mwathani ndahitha andũ aya moko-inĩ maku ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku ona igongona iria ingĩ ũheanĩte ũrahunjio na mana ũthingu na ũtheru ci moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki wega waku reke ũtũigane na kiugo gĩaku reke gĩtũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ ndĩrona tũrĩ ona andũ harĩa tũrĩ onao na nĩ kũrĩ angĩ marathekia makiuga atĩ megũciragia nĩ thimũ ciao ithũkire aca thimũ yaku ti njũru no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mwĩkĩraga ngoro citũ hinya nĩ mwĩkĩraga ngoro yakwa hinya rĩrĩa ndona mũrĩ o woro-inĩ mũthikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ũkorwo wĩ hau ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya ũtigĩrĩre nĩ wagacĩra na niĩ nyitĩrĩre ngoro ĩno yaku na tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai witũ ũtuĩke wa kũrutĩka njĩtagwo Bishop John Githiri twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na no ũgũthiĩ na mbere ũgĩtaũkagwo no
Ngai no eguthii na mbere agitutauragira agituheaga roho wa ugi na roho wa umenyo nigetha tunyite uria Ngai witu arenda. Nona twanyita uria Ngai arenda turugame njira-ini cia Ngai ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho, thayu ukigia thi, thayu ukigia bururi-ini, uhotani ukionekana wa hinya wa Ngai. Ni tihinda ria guthii guthondeka NGO ate cia kwaririria COVID-19 na rikorwo ni gutengeragwo makanitha-ini na gatengerwo irima-ini kumathia Ngai wothingu no theru na kumathia kiugo kia Ngai handu ha guthondeka NGO ri tikaba gugithondeka group cia mahoya, tuthondeke prayer group kuma kuri athamaki nginya kuri andu aria nyinyi nigetha hinya wa Ngai witu wonekane, andu makorwo me mahoya-ini muno. Njitagwo Bishop John Githiri, Ngai akurathime na gwike wega na mutungate utungata wa hwaini wa muthenya wa umuthi, na muikario ni Ngai na mureithio ni Ngai na mumenyererwo ni Ngai. Thayo wa Ngai witu urogia na inyue na hinya wa Ngai witu urogia na inyue. Utuko wa umuthi Ngai witu aromucerera na mwike maundu mega. Aria turi na mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, mwena-ini wa page yakwa, Ngai amurathime na muturie na mwike wega. Ungenda kwaraniria nani, namba yakwa ya thimu niwe 0720 44 34 64 0722 470 544 na paybill namba itu iri hau 41981. Ungiteithio ni Ngai kunyitirira wira uyu nigetha ukinyukie ikinya riu ringi. Niretekia Ngai witu no egwika maundu mega na Ngai witu ni muhotani iguru ria maundu mothe. No kuri andu marugamite na wira uyu muno na Ngai witu amarathime na meke wega, na tondu hinya wa Ngai ni ugukite iguru riaku no hotani wa Ngai uguka iguru riaku, ndukae kunoga ni gwika wega na ndukae gukua ngoro. Ni ndiretekia Ngai witu no egutwarana hamwe nawe. Ni nyonete andu aingi marugamite na wira uyu na Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Namba icio ciothe ungihuthira kwaraniria na ithiwi, ni ndiretekia ni tukwaraniria nawe na ni tugucokaniria na ni tukugia ngwataniro njega ya andu a Ngai na tugie na rugendo rwega tugutwarana hamwe nawe, na ni ndiretekia ni tugukinya na ni tugutoria na ni tugutobora. Anyway, the time nyonaga makambuni-ini ni kuheanagwo target ya mawira maria andu marendwo marute, na ungiheo target ni wirutanagiria muno nigetha meet that target. Ona ithuĩ no tukugia na target na tugie na timeline, twire Ngai ni tukwenda ugikinya muthenya muno korwo twikiirio na turorekana ni Ngai. No ni wega kugeragia, no na mundu gwitwo Gideon ri aigire karua, ni wega kuigaga karua nigetha tumenye kana ni mai turahura na ndiri kana turi mwena wa itaria Jehova. Na ndetekia twakinya hau no ngumuthomithia ndugakiruge mbere ya ndarama, ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Tesrecha, ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Keti Wanji, ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Jane Kamau, Flora Mwaura. Twetikire tuthie level imwe turuganire hamwe na twike undu umwe, mwikire ite ya maundu ikorwo ri undu umwe, na ni mukuona hinya wa Ngai ugitorana hamwe na ithuĩ, na mutikagie na nganja na mutikagie na guthangania na mutikagie na gwitigira. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, nĩ ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mugie na ũtukũ mwega na tuheo rwĩmbo rwa kuma tume wega, tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 9. Tender
rũkenge ũkĩrerera Jeremaya Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra Umenye we mwĩyoneri wĩyoneire Musa Misiri egakabu-inĩ maĩ-inĩ ekanaka rũkenge ũkĩrerera Musa rĩwe nginya agĩtuĩka mũtongoria kĩruta Isiraeli Misiri Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu ũgĩkenio nĩ Jakubu ũkĩmwenda na ngoro yaku ũkĩmũcenjeria rĩtwa Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra kĩgena igakinyanĩra na ndĩna ũtugi wa Ngai na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia gũthira na mũhihinyi Ngai witũ amũrathime nĩ tũhihinyagwo na tũhihinyagwo tũkoima kĩndũ kĩega ũguo nĩ ũtugi wa Ngai ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na nĩgetha twaria kĩrathimo Ngai witũ etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake rekei tũhoe twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe ũtũhete twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jehova njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa hinya waku thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ
Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha makinyanĩre na nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi. Tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa, twekunĩka na thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩhoya gũtherio nĩyo na kwamũrwo nĩyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra o wothe ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa tha ciaku. Jehova, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũikũrũkĩirie ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũrekereirie hinya waku igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũririkanĩte na thayũ na gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova mũnene wa nene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, no tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũru wothe wa Saitani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, we wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Tũtigithũkanie Ngai na ũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na waganu ũrĩa mĩrĩ ĩno yaganaga ĩkoimanwo nawe. Tũtigithũkanie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, we mwene riri. Tũgĩkwĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ũtugi wa kĩgongona. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai. Thamaka wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Thamaka ũtugi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ tũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria ihithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria tũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Ndamairigĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aitũ, igũrũ rĩa anake aitũ, ona airĩtu aitũ, ona ciana nyinyi, cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Tũthome tu o kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Twagĩthoma tũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ. Mĩrĩ ĩno itũ reke gũteithie na ĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma na tũkũigua nĩ gĩaku, korwo rĩ Ngai witũ. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, na tuiga we wĩ Ngai, tuiga we wĩ thayũ, tuiga we wĩ gĩkeno, twanĩrĩra tuiga tũtigũtiganĩria wĩra ũyũ na tũtikuma wĩra-inĩ waku. Tũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku.
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai akũrathime muno muno na nĩ Ngai ũkũhotanĩire nĩkĩo ũkoretwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Jeremia 21 twanjĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere na producer wakwa nĩ ekũmwandĩkĩra DJ nĩ Jeremia 21 verse 1. Nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia na ũngĩtara tũkinyĩte chapter 21 nĩ tũthomete na harĩ ũrĩa tũnyitĩte ũhoro wa Jeremia na harĩ ũrĩa tũtaũkĩtwo na rekei tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire na hihi Jehova nĩ egũtwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte na Jeremia kana rwa Jeremia na ngĩkwĩra kuma 1 nginya 5 kuma 5 nginya 15 ũrĩa koretwo wĩbangĩte. Haha rĩu naho hambĩrĩria kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ na njĩra thĩinĩ mũno na njĩra cia ngerekano na njĩra ciĩhithĩte mũno no nĩ njĩra igũrĩtio nĩ maandĩko. Ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũhoro ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na anabii a Ngai na ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa warĩtie maũndũ mothe marĩa matũmire Danieli arũgame ta arĩ mũndũ wa Ngai nĩ Jeremia. Na nĩtwaigua thutha wa gũthoma Jeremia 21 nĩ kwagĩire na thĩna gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pasuri ekire Jeremia na Ngai akĩrakara na akĩrekereria andũ aya moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru na marekererio moko-inĩ ma Nebukadinezaru magĩtaũkwo na makĩmenya thutha wa Pasuri kũhũra Jeremia kũingata roho mũtheru ũrĩa watongoragia kĩgongona ihinda rĩu tondũ we Pasuri nĩ aikarĩte arĩ mũthĩnjĩri ũmenyerete ũthĩnjĩri
Ngai aronjiguĩrĩra tha ndikamenyere kiugo gĩake na ndikamenyere ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa arĩa Ngai witũ ekwarahũra thutha ũyũ mekwarahũrwo marĩ na hinya mũingĩ, na angĩ mekũrutwo itindo-inĩ ũtangĩciria. Ngai amamũre na amaitĩrĩrie maguta, na Ngai amateithie na amatherie na mekĩre maũndũ manene mũno. Ciama na morirũ nĩ ikũigĩrĩrwo moko-inĩ ma andũ a Ngai. Mĩhũmũ ĩno tũraria nayo nĩ ũrĩaragĩria mũndũ o ũguo tu, mũndũ ũcio akahona na akamũkĩra hinya gotorania. Na kũhuha mũndũ mĩhũmũ-inĩ nĩ tũrĩmenya nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoragwo hau. Na Saitani rĩrĩa amenyire nĩ harĩ na thiri mĩhũmũ-inĩ ya mũndũ na Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na Ngai, mĩhũmũ nĩyo muoyo. No Saitani ndamenyire mĩhũmũ ĩyo ima nakũ, Ngai arĩkia kũmba mũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ korwo nĩ amenyire nĩ ambiũmbaga andũ ake, andũ ũru mũno, no akĩhithwo muoyo na kũrĩa woima. Rũhuho rũhurutanaga rũtekuoneka kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrathiĩ, rũtinyitĩkaga na rũtionekaga. Ngai witũ arotũrathima mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ruo rwa kĩgongona rũgĩkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na gũgĩkorwo Jeremia ruo rũrĩa aiguire nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Pasuri. Thĩna ũrĩa agereirio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri, maũndũ marĩa oneire kĩgongona-inĩ na arĩ mũnabii wa Ngai, ti atĩ nĩ makenirie Jehova, matiakenirie Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he mũndũ ũyũ wetagwo Sedekia. Rĩrĩa mũthamaki ũyũ athamakaga, na rĩrĩa mũthamaki e gĩtĩ-inĩ, ndeciragia nĩ arabatara Ngai, eciragia arabatara aruti a wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa mũndũ e ũnene-inĩ na rĩrĩa mũndũ e mbeca-inĩ nĩ maũndũ-inĩ mothe magacĩru, kũgacĩra kũrĩa kuonagwo na maitho ma mwĩrĩ, andũ meciragia matirabatara Ngai. No nginyarara Ngai ũtonga-inĩ waku, ũnginyarara Ngai hinya-inĩ waku, weheragio ũtekũmenya, weheragio ũtekũmenya. Mwathani arogocwo. Ũgatigwo o ukiuga you know I know, niĩ nĩ njũĩ, tondũ wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 30, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 20, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 15, ũguo ndĩna experience. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ mekĩrĩtwo rwĩmbo tũnua-inĩ twao rwa kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving. Tareke ngũrute na ũigue na ũnyite. Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ingĩenda gwetha mbeca nayo harĩwe nĩ ngwetha. Ingĩenda gũgũcomora 5,000 nĩ ngũgũcomora. Tondũ no igongona ngũharĩrĩria na ũthikĩrĩrie mũno, no igongona ngũharĩrĩria na njuge ndĩ na Thanksgiving ya gũkorwo kĩhunjio-inĩ mĩaka 28 kana 30. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Na hĩndĩ ĩyo ndambararia mĩaka ĩyo ĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, matukũ marĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone aini aitũ na ahunjia aitũ mathengeirwo nĩ Ngai.
ngatho icokagio nĩ mũndũ e wiki tondũ we nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkĩirwo. Sedekia na Pasuri meciragia marĩ o wĩra-inĩ, no matiramenya Ngai witũ nĩ athengire nĩ tondũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ mena maruga matarathira makĩenda gũkuonia marĩ o wĩra-inĩ no matirĩ wĩra-inĩ, nĩ matuirwo tene makiuma kanua-inĩ ka Ngai. Tarĩu niĩ ndingĩ celebrate mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ndingĩ celebrate ihinda rĩrĩa ndungatĩte, nĩ rĩrengagwo na nuthu, no ti kwenda andũ nĩ kũrigwo tondũ nĩ njĩra ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtuĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nigetha mũthamaki ũcio atweherere. Marenda mehererwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ mataũkirwo na makĩmenya atĩ Jehova nĩ athengete thĩinĩ wao, Jehova nĩ athamĩte thĩinĩ wao na akamarekereria moko-inĩ ma thũ ĩno ĩretwo Nebukadinezaru. Na thũ ĩno mwarekererio thĩinĩ wayo nĩ thũ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ thũ ya kwĩonania, nĩ thũ ya gwĩtũgĩria, na maandĩko moigaga arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa marĩ na ũkaru mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, nigetha atuĩke arĩ o wĩra-inĩ, nigetha atuĩke arĩ o ũtungata-inĩ. Korwo nĩ mũhunjia amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, mũini amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, acokagio na thutha nĩ ngoma ta ũrĩa Daudi ang'etheirwo nĩ Saitani akĩmuonia ũrĩa gũtara Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ ngũgeria kũhũthahũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani akanyita meciria maya andũ aya mateka, na ithuothe tũgetwo na radio na tũgetwo na media houses cia mĩthemba yothe na intaneti-inĩ tũgetwo tũthiĩ tũgacokie ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ahunjĩtie, nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ainĩte. Ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũgwa kwa mũndũ, tondũ mũndũ akoragwo akĩgeria kwĩjustify arĩ o kuo, no Ngai nĩ amwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ maũndũ marĩa ekũguũria me thĩinĩ mũno nĩ ekũguũria, no rĩo kũigua nĩ ekũigua, na wa gwĩtĩkia tĩkie, wa kũrega rege, no arĩa mekũigua na magwatĩrie nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo maragwatĩria, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Magongona mangĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ makuonania mũndũ ũcio nĩ athirire, onake ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga, no gwĩkaba ndĩrekaba, nĩ mbeca ndĩretha. Mũndũ ũgwĩtwo Sedekia na mũndũ ũgwĩtwo Pasuri wa Malikija makĩmenya ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũthiĩ gũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nigetha Jeremia amathaithanĩrĩre kwĩ Ngai, nigetha mehererio mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru ũtũũro-inĩ wao. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ mamenyaga Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, tondũ anointing ĩrĩa me thĩinĩ wayo nĩ ya ũingĩ wa andũ.
no kuria kwina anointing ya Ngai andu ni kurira moragira tondu roho mutheru ni kwaurauraga waganu, ni kwaurauraga mehia, ni kwaurauraga maundu maria mehitho-ini, akaria na njira ya iroto na njira ya cioneki. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini kaihoya riri riendagwo rihoywo ni ati muthamaki ucio atweherere. Na ni taho Daudi oigire, ndeririria kugwa moko-ini maku Ngai, ni ndona ndihairu Mwathani, no moko-ini ma andu ni mari maundu matiganite. Ariu na Ithe witu, wanakorwo njira-ini itaragocithia Ngai na iherithia rioka, witaukagwo na wimenyage ukeririria kugwa moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko maroiga, ndaguthaitha ututwiririe uhoro he Jehova. Undu uria ngwendaga unyite ni ati mundu uyu gwitwo Pashuri wa Malikija, mundu uyu gwitwo Sedekia na Sefania wa Maseia mari athinjiri Ngai, no ni mataukagwo ugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni ugi wa Ngai, utugi uria wina mundu gwitwo Jeremia ni utugi wa Ngai, roho uria wi thiini wa Jeremia ni roho mutheru wa Ngai. Ni mataukagwo, ona athinjiri Ngai ni mataukagwo. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki ni mataukagwo, na ni mamenyaga ihoya ria Jeremia no riiguo. No ihinda ni ikinyu, andu aria tena aria mure mutige misuse maguta ma Ngai, mutige misuse maguta ma Ngai. Ni ndirikanaga last year kindu mweri wa iri, hagiuka andu magikara thi wega kuria njatha-ini, makinjira twina igongona, na igongona riri ni turenda kunyitithania. Twina launch ya rwimbo na twina igongona ria gucokia ngatho ni tondu wa miaka iria ngoretwo uini-ini, na ndakirehwo ni aini wenzangu nigetha ugagikorwo hamwe na ithuĩ, niwe tukwendaga ugakorwo ukiri mutongoria igongona-ini riu. Ngimathomera maandiko, ni mweka wega. Ngai uria njitikitie ti Ngai wa guthie kwanirira king'ang'a-ini ati ukai tucokie ngatho tondu ni ndirarathimirwo na ng'ombe, ukai tucokie ngatho tondu ndirarathimirwo na nyumba. Cokia ngatho wi wiki. Ako wi mwikiri undu ni Ngai, wi mwikiri undu ni Ngai. Ini gukorwo industry-ini miaka 20 ya uini kata kiri undu mwega Ngai anjikite. Nikio ndireta arata, nikio ndireta andu mboke tucokie ngatho. Thii ucokie ngatho wi wiki. Gukungwira miaka yaku ti thina, uthi gucokia ngatho ti thina, no menya murutire waku wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na Ithe witu, kwi magongona mathondeketwo ni Saitani na magaikiria andu a Ngai marona tari fashion na makona tari guo kwagiriire. No kwanirira na no kuuga uria gutari na uria kuhana. Jeremia kuma nako wa gukararia thinjiri Ngai aya, wa gukararia muthamaki Sedekia, wa gukararia mundu gwitwo Pashuri wa Malikija, nigetha mere uguo tiguo. Mwathani arotuigwirira tha muno. No ngeria uhoro ucio ungioneka we wi thutha muno, ungitwo analog, ungirwo ni muhunjia uria analog
nĩ gĩthirĩ ũrĩa warecho ũrĩa analog ũcio akoragwo thutha-ĩ ndatwaranaga na mahinda na mathaa. Tareke ngwĩre gũtwarana na mahinda na mathaa nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa igũrũ rĩroiga ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩu. Ũkeherera kĩrĩa ũrerwo weherere, Mwathani arogocwo. Ũgatiga ũrĩa ũrerwo tige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya makĩnyitana makĩmenya tũgũthiĩ kwĩ Jeremia nĩgetha tũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. Na tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ngumo ya mawĩko ma Jehova, tondũ matũ maitũ nĩ maiguaga ũtugi wa Ngai, Ngai ahota gũtũiguĩrĩra tha atwehererie thĩna ũyũ tũkorete wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maiguaga Ngai witũ maũndũ marĩa ekaga ma kũgegania. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ moigaga mathiĩ kũrĩa maguta makanĩte. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa maguta makanĩte, kũrĩa kwĩna maguta ma mũrugano, na ũngĩaga gwĩtaũkwo. Harĩ mũhunjia ũmwe warahũkire media-inĩ, ngĩmũhoera Ngai mũno na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro, na ngĩra Reverend Rachel, mũndũ ũyũ nĩ mwĩte na nĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ ekũhĩmbĩrio, nĩ ekũhũrwo na roho wa confusion, ekũhana mũnabii mũndũ wa Ngai. Na tũkĩmũhoera mũno, ngĩmwĩra ndacaya tondũ wa moko-inĩ marĩa oimĩrĩra, tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Pasuri. Ndaigua ruo tondũ oimĩrĩra moko-inĩ ma Sefania. Ndaigua ndĩna thĩna tondũ oimĩra ũthamaki-inĩ wa Sedekia. No mũndũ ũyũ nĩ mwĩte. No pride ĩgĩkorwo ndĩngĩreka akinyĩrĩke kana atarĩke, akĩhio nĩ thĩ. Andũ aya nĩ makoragwo makĩmenya na nĩ makoragwo magĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai, atĩ Jeremia nĩ mũnabii wa Ngai, nĩ makoragwo moĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ, atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon, ona Akalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngũcihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai tũhe ũũgĩ no tũhe ũtaũku, tondũ ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũmĩrĩri yaku ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, indo iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio na andũ a mũthamaki wa Babylon, ona Akalidei acio mamũrigicĩirie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Indo iria mũnyitĩte na moko
mũcirutĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ta gũtaha mũtahĩte, tondũ nĩ mũmenyete ihinda nĩ ikinyu rĩa kuma wabici, na mwanaigua kũndũ manager athiĩ kuma kambuni-inĩ ũkaigua he kĩndũ kĩaga, he mbeca ciaga, nĩ gũthiaga ũguo. Ngai akĩmera indo ici mũnyitĩte mũtiĩkĩra nacio harĩa mũhaka-inĩ ũrĩa, nĩ gũcihũndũrithia ngacihũndũrithia kũrĩa ciagĩrĩire, nĩ gũcihũndũrithia ngacihũndũrithia o itũũra-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ena hinya, na matharaita maitũ marĩa me moko-inĩ ma mbara matigũtahwo nĩ Apasuri wa Marikija, matiĩthiĩ na mũkũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga witũ ũrĩa tũnyitĩte ithuĩ ti gũtaha tũtahĩte, na tũtinamĩrĩire mĩhianano, no Ngai ndekũreka ũthio naguo nĩ ageni. Hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gũtungata Ngai, nĩ wa kũgoca Ngai, nĩ wa kwambararia Ngai, no hinya ũcio ndũgũthiĩ gũtungata itindo-inĩ cia ahoi mĩhianano. Anointing ĩrĩa tũrĩ nayo, wega no ũtugi wa Ngai ũrĩa tũrĩ naguo, ndũgũthiĩ itindo-inĩ cia andũ marathira, marahũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩthuĩ tũgũthiĩ gũtuĩka gakwĩro ga kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ndakagwe. Mwathani arogocwo. Thayũ ũrĩa twĩ naguo wa Ngai, Ngai ndekũreka ume ngoro-inĩ ici citũ tũtware kũndũ kwagĩte thayũ nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa twĩ naguo wa gũtungata Ngai, Ngai ndekũreka hinya ũyũ tũũtware kũndũ kunĩkangĩte gũkĩhũrwo nĩ tondũ wa waganu na kũremera Ngai. Ndiũĩ kana nĩ twanyitana. Mwathani arogocwo. Ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete ndekũreka tũũtware kũndũ kũrĩ andũ arĩa kĩĩgu wĩra-inĩ wa Ngai, arĩa matharagia na arĩa mamomoraga igongona cia Ngai, na ũrimũ na mwĩĩkĩrĩro wa ngoro ciao, moko mao magathata na magathaha. Ũũgĩ witũ ũkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Anointing itũ ĩrĩa Ngai atũhete ĩkũnyitĩrĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. No itũũra ihũre tũtioneka kuo, maruga-inĩ tũtikuoneka kuo. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo-inĩ cia maũndũ matagĩrĩire, tondũ maruga maya mwĩciragia ma baby shower, maruga maya mwĩciragia ma Thanksgiving, atĩ nyĩmbo iria irahũrwo kuo tondũ nĩ cia gospel, ta Ngai ekũ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩtuanga macegera ma mũndũ wĩ korokoro-inĩ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩohora mũndũ wĩ njera thĩinĩ. Nĩ mahoya mohinga ma kuonania me Ngai-inĩ nĩ Apasuri wa Marikija. Nawe wĩ Jeremia wemenya, tiga kũgĩa ngwatanĩro na maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti atĩ tondũ wĩna anointing ũtuĩke kĩhato gĩa kũhata maruo na mathĩna mothe na maruga mothe. Nĩ wamenya mani ũtungata nĩ gwĩtwo ndĩmwĩte. Harĩ mũtumia ndaregire gũthiĩ graduation ya mwana wake, agĩthama kanitha njatha-inĩ. Ngĩmwĩra ndĩrĩ na Ngai, nĩ tũrutanĩtie ũhoro wa magongona maya. Bwana asifiwe sana. Ũrathiĩ ũgatinda kũrĩa ũtindaga wĩra-inĩ, budget ĩkabangwo, wine.
tumĩtaga mũcinga twĩna God's child bucket inyanya nĩ igũrũ na bucket kana kĩ ndathani inyanya njohi na nĩ mũndũ wa kanitha agacoka agoka agakwĩra rĩu dadi mwathani arogocwo mwarimũ nĩwamenya mwanake nĩ arakĩrĩkirie thukuru na twĩna graduation na nĩ ndĩraheirwo nginya ka budget nĩ andũ arĩa me committee ĩrĩa tũrutaga wĩra nao na budget ĩrathomo rĩu tũkwendaga ũgoka tu o tũrathimĩre mwana ngĩmwĩra ndigoka na ndigagũtũmĩra nginya na mũhunjia akĩũra kanitha kafaure. Bwana asifiwe sana. Maruga mangĩ maroneka ta marĩ mahonoku no gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ Ngai. Nĩ ndiũria ciĩtagwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki aya makĩmenya harĩa roho wa Ngai atigarĩire nĩ harĩ Jeremia. Na ihoya rĩothe tũkũbatara tũkũnengera Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikuoya mũgate wa ciana tũikĩrie ngui. Mũgate wanyu ndũkũrĩo nĩ ngui. Tondũ we nĩwe wĩhokekaga na kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. We nĩwe wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa ndũ wĩhokekaga nakĩo nĩ thĩna waku. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩhokekaga na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndĩ mũrĩithi ngĩrigwo no ndĩkore nĩ nyanangire mũgate wa mwana. No ndĩkore nĩ njitangire ruru ndarũitĩra ngũrwe. Na nĩ ciugo cia hinya mũno cieririo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nikĩoro na maroiga nĩ egũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ. Tondũ nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga. Nawe mũhunjia ũgathiĩ hau na kora. Gwĩtĩtwo gũka kũrathima mwana ũyũ na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwana ũyũ arathomire ararĩkia. No iruga tiria Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte mĩtino mĩingĩ. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte ũgwati mũnene. Kũiyũrĩte mathĩna maingĩ. Makĩmenya Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania Ngai wa Jeremia. Ithuĩ nĩ tuimire Ngai-inĩ. Twĩ mĩkebe mĩtheri. Ithuĩ nĩ tuimire wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Itanjĩragia atĩrĩrĩ atumia arĩa akũrũ ndĩ nao tondũ na atumia aingĩ mũno akũrũ. Na ndĩ na athuri aingĩ akũrũ. Mwana tene rĩ nĩ amenyekaga nĩ ũrĩkũ gũciarwo kana nĩ ũrĩkũ wetereirwo. Ũmũthĩ mamenyekaga mena mĩeri na mĩeri 3 mĩeri 6. Mwana ũcio ambagĩrĩria rejection arĩonda ni ndĩrathire scan ndĩraigua ũru. Ndirakora nĩ kahĩĩ na no nyani ndiretagĩrĩra mami nĩ wa reject mwana. Ndirarigirwo kĩhĩĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ndirarigirwo ciana kĩhĩĩ kĩirĩtu niĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rũciaro rũrĩa rũraciarwo rwa scan nĩ rũciaro rũrejectetwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona anabii a Ngai a tene na ndungata cia Ngai cia tene ciaheagwo ciana na njĩra ya kwĩrĩrwo. Metagwo atĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, nĩ ũgaciara kahĩĩ gakeranĩrwo kĩgongona-inĩ. Scan ya Roho Mũtheru. Rĩu nĩ maikaraga metĩkĩtie ũguo ndũmĩrĩri ya Jehova yokire nĩguo. Manoa, mũndũ ũgwĩtwo Sara, mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aheanaga tũhĩĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai aheane ihĩĩ, tondũ nĩ mbegũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ macokaga magakĩrwo na kĩongerero ingĩ anake angĩ na airĩtu angĩ. Nĩ njũĩ mwetagĩrĩra ũguo gweterera. Rũciaro ndĩraririe handũ ndaiguĩka ta ndario tũrĩka. Ndĩroiga rũciaro rwa Scan rwĩna ruo na rwĩna thĩna, tondũ ona rũrehagĩrwo indo rũtarĩ rũraciarwo. Ũcũrũ wa rĩu ũrakiuo atumia matarĩ marohoka, ũkarigwo maraũnyua mongithie kĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Pampers igũragwo tene. Tũrathire ĩyo baby shower tũraiga Pampers kũu. Ici ekũmĩoha mĩaka. We. Mother to be. Nĩ gũkoragwo na father to be. Kana father to be George Kĩarie no yo ngĩgĩtwĩra. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Jeremia 21. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio, na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamũrigicĩirie, na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Verse 5. Bwana asifiwe sana. Ningĩ niĩ mwene hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa, ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Na Ngai anagĩthũgũta. Ũngĩkaigua handũ kiugo mathũgũta ma Jehova, ũkamenya nĩ akinya mũthia. Rĩu hagũtirĩ gũcoka na thutha. Mathũgũta nĩ kuuga kũrĩkĩrĩria kwa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo mathũgũta, marakara manene, marakara mei mũno ma waganu. Ndangĩcoka na thutha, no nginya matahwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Amen. Ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya wa mbara. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Amen. Na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Nĩ waigua? Nĩ ciugo ithatũ nditũ. Nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, na ũcio nĩ Jehova Ngai ũroiga, na ngathũgũta mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ithuĩ tondũ twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrongoria Ngai yanda. Twendaga gũtinda maruga-inĩ marainwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ.
Ngai nĩ athũgũtĩte nĩ tondũ witũ. Maũndũ marĩa tũreka he rwĩmbo mũinaga na ona niĩ no ndĩrũinaga, no tũtikoragwo tũkĩrũtaũkwo wega ũrĩa rũroiga. Bwana asifiwe sana. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 20,000. Bwana asifiwe sana. 23,000 na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra. Taigua nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũma cambio nĩ andũ, matikoherwo rĩkanarĩ. Magongona marĩa mararutwo nĩ makũrĩa na kũnyua, andũ maikare thĩ marĩe na manyue. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa manyua na manyua njohi, gũtiramenyeka mũtumia mũgũre na ũtarĩ mũgũre, gũtiramenyeka mũthuri ũgũranĩte na ũtagũranĩte, othe maraikara gĩkabũ-inĩ kĩmwe, waganu ũkongerereka. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmohingũke maitho, waganu ũkaingĩha. Ũguo Ngai akiuga nĩ mũng'ũrĩku nĩ mũng'ũrĩku, Ngai akiuga nĩ mũrakaru nĩ mũrakaru, Ngai akiuga na mathũgũta na mathũgũta. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruga marĩa mararugwo mahinda maya nĩ mandũ gũikara thĩ tu kũrĩa na kũnyua, na mabatithĩtio nginya ũkamaka. Parental blessings, amen. Baby wash, baby shower, nĩ kũrĩ baby wash anga ndikioi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maruga ta marĩa, haleluya, Israeli maikarire thĩ makĩrĩa na makĩnyua, makĩaga gũtaũkwo, marĩa manyua mahũna magĩtharania. Ngai akĩona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatharania mũno, akĩmanina andũ 20,000 na icio. Na niĩ nawe tũrerwo nĩ tũtuĩrĩirwo mũno gũkĩra andũ acio, tondũ ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkurubu tũrĩa twĩ thimũ-inĩ nĩ twa baby shower, parental blessings, tũmaũndũ tũingĩ tũu nĩ watũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo o rũngĩ rwĩ hau. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũiro wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, thĩ no ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Take tucokere kifungo giki. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Roho wako tũire ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, gacũthĩrĩirio nĩ Jehova, no roho arĩ ũgwati-inĩ tondũ kũrĩa roho wa Ngai aratwarwo, na no ũgũkora kũu magĩthiũma na mĩcuba ya njohi maigĩte hau, no kũu nĩ kũrathiũmwo nĩ gũtwara roho wa Ngai ũgwati-inĩ, kũroria roho wa Ngai harĩa ũtagĩrĩire, na nĩgetha moneke tarĩ Ngai maratungata mambagĩrĩria na mahoya na magathoma kamũraini ka Bible. Bwana asifiwe sana. Tarĩu housewarming, niĩ ndingĩgwĩta housewarming ũke ũmie nyũmba yakwa kaũkorwo mũtarĩkĩ, ndingĩenda. Magongona mangĩruta wĩ wiki na nyũmba yaku, na weta mũtungatĩri mũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ atũmwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.